tigana nayo ni ya mwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hitio ni maria mema Virginia Peter Mwani Investor Ulio South Sudan Kuthingata geciene abahinyia cia gwakutigana na musene kaihoga cakacabi gatigaga kwao gugithĩnjwo nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa na rĩu ũmenye hatirĩ kũbahatisha kũhotana twĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca ũretwo cheza cheza ĩthondeketwo na AI na ũguo nĩ kuuga atĩ nĩragũteithia gũcagũra mĩbira nawe ũkehotanĩra ũrabatara kũhihinya *770# ũcagũre beti ciaku quick bet, single bet kana multi bet na wacagũra quick bet no gũcagũra mbeca iria ũrenda kũigĩra nayo system ĩgagũteithĩrĩria wathiĩ kũrĩa kwa multi bet ũgekĩra mbeca nawe ĩkaigĩrĩra waku nĩ gũcagũra na kũigĩrĩra nayo system ĩkaruta wayo na ndĩragĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na tũkĩgĩa na ũbacĩrĩria andũ a Ngai cheza nĩ hĩtũkie nekana matone BCLB license number nĩ BK kibugu 856 narekia yake nĩwe mweterere na njĩra nguhĩ ũhihinye *770# wehenjerio nĩ maku tondũ maku mangĩkũhĩtio na ndũngĩkĩigua ta wĩ hathara ũthiĩte no ũngĩkorwo ũrahenjio nĩ mwene no ũngĩkĩrigwo arabu rĩu ndateithĩka nakĩ arabu rĩu ũguo othe nderutanĩria ndeka atĩa rĩu gũteanga mathaa nĩ ũru ũrĩa twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩciria ona twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka korwo no tũconcentrate tu na marĩa me maitũ nacio mangĩ nĩ mũnogia ngingo mwarimũ Ndiura kama gwĩkenera manikiwa mendikiwa matũndũ twa mũgĩrĩga ta ũcio namba ĩragwo nĩ ya mũici ĩtagwo mũrĩmi gũciarwo nĩ kanuthu mũciĩ wa ndogo wĩra wa ndũĩ tũkagwo nĩkĩonekera mũciĩ ũyũ nguĩte ngita nĩkĩonekera mũciĩ ũyũ nguĩte ngita ta mwana wakwa nĩgĩkeno tũkene tũburudike kidogo wĩbĩra wego na nanyitũkio nĩ kũru wĩbĩra wego na nanyitũkio nĩ kũru Semebilio gwetwa modo wa kaore yes sir ona wenda kumĩoha rũgongo na tũndũ rĩ tiga na tũndũ ya rũgongo rĩ ona wenda kumĩohereria rĩ inabu-inĩ rĩ kora zako na nini Okunyi wa kitanda urekererie koni Mui wa ndarama ndogatigwo thutha Nakĩarĩa tarĩ na wake nĩatĩeningo Na ũniguo ĩkĩoka nĩathiginĩte Na ũniguo ĩkĩoka nĩathiginĩte nũthĩa wanyoike makanika ta imagine wewe rungu rwa ngari ũthitĩte Ciana ciaku wora west nĩ yaku Ota ũthiĩ na mwenda Mine kinyore ngejoya Ota ũthiĩ na mwenda Mine kinyore ngejoya ate kana wohorage injini ũthitĩte ũrenda ũtũkie ũrĩa ndũtige kũnyua thumu ũtanyĩte ũrage neighbor wĩkenere akĩreguo Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gũkena Ũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũru Na tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mwamũre Atumia ake Mikaĩ mwatwarire kũ
atumia kemikae watwarire kututira cigwa ira mama tingiza ngoma otamerera kuna nemboro tikere mundu otamerera kuna nemboro tikere mundu wanathukira atirire Alex Wainoro Nyahururu kaba gwikenera uria ugathi totokio ona kirumo gikigambia maandrai uria gikenete gigocinde wakiaria kaora na mesikia ingia nyumba mwagara kuria riangi wanaciuga cia ngai ngeina ciengeneire ionage maraina hukumena thina ionage maraina hukumena thina muingi kwaku mwira tore matwega mundu wothe canjamuke utware chini kwa chini winde nginya utinye njoya utware chini kwa chini winde nginya utinye njoya atirire no wakera wakiganda niyo imagine mugicindana na heho uria mwena wa gituro gunita makosa no nginya tugekenera tugitagirira kwehererio ngi na memenyi na vivi atirire ithe wa Waimeri withayo baba wikenere uria kuri mwininde kĩheo twairwo nĩ mwathani akĩkoria twaragwo mũndũ agathomere awaikeno nĩguo tũmũikagĩrĩria na wĩini wanyirie matuire kwa mwathani na wĩini wanyirie matuire kwa mwathani araikania ira na wekeneire ũguo ithe wa Waimeri rĩ na maragaire mwe kona igũrũ ngoragio kĩũndũ aya mpenzi wako otongwĩria kaũndũ na mata mpenzi wako otongwĩria kaũndũ mwakire mũno tũkamũinĩra ũrĩa rwa MK wathirũ kaĩ mũingĩririe watangaria ndigithũ ithe wa Waimeri ugaio kaũndũ kwani nini waigua njamba uria kuria makutano ma sagana kaba gwikenera no ramenderia kamit wanjirire gwakunĩka gũkũ gokaga wega kana nĩ gachoma sufuria kana nĩ choma kana ndigani nani kana gatumbukiza ndo andũ marethita iro ciao wajamba hihi mũkenagio nĩ kĩ andũ akĩrĩnyaga andũ makutana ongea usikike siongeza ile cia Daudi na mwathaka na ithuĩ twarie kĩmoni mondo urio mũgĩtwaragĩrio mũkĩnjoyaga rĩ make sure you are happy andũ nĩ tũkene tucoke tuonere mwarĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Rware wakia maitũ twathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ na kũu tũiguaga anga ciambataga igĩrĩ anga nĩ makwaga mũndũ wothe kũu nĩ ndota Saturday night. How about you nani ũgĩkĩenda mũthenya ũrĩa ũtũmagwo rakare no nginya gĩkorwo nĩ mũthenya ũgũkenagio ũyũ no mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi ya tarĩki 21 mweri wa February 2026 kariera nako karatũmwo andũ maikare makenete gaka nĩ gagũthira malabala Kandura inagagarera
kwenda Dali yakwa ya githungu Yanjuragia nigina kikwenda Dalirage kagiria maithori Nagacibwe dali dute wanga Dalirage kagiria maithori Nagacibwe dali dute wanga Endario kare John wake gwa ucio na wona kaga hotere iyo no wenda ningi ai mimi wala ndo ngere bila manisa nezeni raona hotana aga suseka Mary John happy birthday darling Ai akwa tiga godesaka Ureire tendo tagenina Ureire mutwe wa ndorome Kamwitoyo wa juma na kiumia Yo mundu ndendete Jumamothi Everybody likes Saturday night Yo mundu ndendete Jumamothi akisema tena Everybody likes Saturday night tena mwajua niko anago are you one of those who love Saturday nights wavani akigoja wakangarudia kukiadia why not me the daughter of the Most High ai Ewa mami netuliranire Kama iura kiyo itugaita Yari kumo kangaru wakanyaru Dereva nene yanyere kuito Uwairetu ne agirigasa Magireko digagora kyuria Uwairetu ne agirigasa Magireko digagora kyuria Matunda mara kwa kibeko Andoire ike ibya kwene Otakui ke ibya waitonga Ukuraine chabata gairato Eishama kya ongo akendo Ore asiora chagya gedoko Watukire Nairobi kanini Ore asiora chagya gedoko Watukire Nairobi kanini aterere de badi mambo otome jo mwana biashara kora mwana wa mukuru ingere ko gwati kire Nairobi kanini de pero no le sente tiempo dayo eto tikere na matora na ora me de yama karabechen uno kora mwana wa mukuru ingere Mundu akaja amura kare mwakajera atorere Sibira ikoragwo cikarĩte atĩ ikiaria gĩthũngũ Wanjirũ muĩ wakĩrwo atĩa mwene jowe na ndari ya gĩthũngũ kwahotekeka nĩ ũkũria tacio na ũrĩa cikaraga tũgakĩgetaga Dona tere shakora wetako Nere moheto Nongena hodhi kwa Yahana audio ni wena muga Alodi hana rekodi Weka alishana muga sisadi
Tucoke tukero. Odie tero. Tena mo no. Ogereye njira werware. Ohendere ciora cia korirwo ciatiga kwaria githũngũ ri. Nĩngwĩciria ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Gakindu. Waigua Gatogo. Waricho. Na ngĩkora mũthuri warĩ kũu akoragwo arĩ metagwo atĩa matengeranagia na ndonja. Wanaitwa namna gani? Nĩngũka kũria timu kuandĩka. Nĩ matirĩ makoro. Hawa watanielezea watu wanaitwa aje. He mũthuri ndirikana ndathiĩte kũrĩa mwena wa Gakindu. Tene mũno ũrĩithia ciũra ciakorirwo ciatiga kwaria gĩthũngũ koguo ndiakiumire nyonete ona kĩmwe. No tondũ twĩ haha andũ a Ngai nĩtũkene. No karirikana 8 atigaria ndagĩka 16 tu. Ũguo nĩ mũciĩ wa Tugino ũtanainũrwo FM. Ndonge makia ewa menjerire kujera tigi nageni nageni ya kumoka ore ndara narire ndina sio kwapoka rutoni ukuru narire ndina sio kwapoka rutoni ukuru ewe nongeita aigori kana thakame onorire iria cia kwando karumaringi Sio musoro musara bananyukwa indagusanuka cia kwando karumari atirere Michael Jaguar akiberegwe how are you sir mwatukirike kwanyu kirenyaga Ukandania mimi na ndari cia kinyorori Musarawe moyo ukagayania na nuthu Atwanina ciakwa atwarĩra nyũkwa Atwanina ciakwa atwarĩra nyũkwa Iruyo nongeita maithori kana thakame Onorĩra iria ciakwa ndũkaruma rĩngĩ Ũcio mũcoraga na nyũkwa Ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkaruma Etwajenga Ndũkĩgeithĩke mũno wĩkũra mũno wa Baghdad Eire karuga kone gato nyitera. Aucho. Ongua batia wetako mbakanu. Ujue ngoya usoke undekia mara. Na miaka yako simati mandoera rega. Ikwendanga hako mbogu nietulire tu. Ikwendanga hako mbogu nietulire tu. Iuyo nongeita maithori kana thakame. Onorire iria cia kwando karumaringi. Ucio musora na nyukwa Indagusanuka cia kwando karumaringi Karibu sana John Shi. The engineer says happy birthday. Atakaro gogone nake. Kwara kuria kayaro matirete Mundo tarengari orasie porutanaku Kanarendo ikio gatueke ngombo ya nyina Kanarendo ikio gatueke ngombo ya nyina Iugo nongeita maithori kana thakame Onorire iria cia kwando karumaringi Ucio musora na nyukwa Indagusanuka cia kwando karumaringi Musora bananyukwa Modendara musoke munekie bara Ondige kirumi utoria sanga-sangaga Ondige kirumi utoria sanga-sangaga Iruya nongita maithori kana thakame Onorire iria cia kwando karumaringi Ucio musora bananyukwa Indagusanuka cia kwando karumaringi
Carolina Wakere magacokera ni Njoki Wacege Miriam Wamburu na Monica Wakere this Jack Rubo Wakerema Rubo Kamanda na Wodo Sarafina de Mario Wangare Wadua na Wini Wajiko Rashari Naito Kore Rashire Moto Keriake Miriam Wajiko Wakarubi Ona Wakani Agnes Kirudiwa Kwani iko nini Kirudiwa Buteri ona ndo mukira cia kwa mona anja ndi mana kura mona flyover ona keraiga kirudiwa kinini kirudiwa jadi kinini kirudiwa hiyo ilikuwa ni ujumbe ya wana mine kirudiwa eku momothe mwana anendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo ni wandera cianyu nendarega na ndikwenda kiuria onjera goyo ne kazini yaku na ne wacio watwarwo rumande etondo ira waruto igotini marathecanganaga cokera ndũcokere Musienda watu ginotana Inoro FM goko kogenagia muno sana ndugake kuriganirwo ni hau ha cheza nigetha maundu mothe maikare mega goko ni mucio watu ginotana Inoro FM eburudia tusikie kitu kama hiyo Tumamothe wendo anendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandera cianyu nĩndarega na ndikwenda kĩũria onjera ngoyo nĩ kazini yaku na nĩ wocio watwarwo rumande rĩtondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku Pate mwana thie na kende mũrwaru na rĩkorwo nĩagũtwarwo kamĩtĩ nĩndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩitũire githĩ tondũ woyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ngarĩyo irĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi nĩndarega ona thenema icio Nenie watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata noyo nĩ wa mama nĩndarega kũhanda mũngũrwa nĩndarega na ndakua ti kĩrumi kwaria nonge mwendwa tũrĩ nawe nĩndarega gũtukania wendo
stop taking meeting notes? Nadokwenda Getago Mwishobuana na mbige ideka mono ona akeneagia na akeraiga ona akenearega aria kure mwena wa Kirinyaga Korire ndo wa harambee hapana anataka hii mapenzi ya harambee kila mtu anataka kadogo kama penzi kidogo ai wamedani wa Kirere how are you Urajira uri okuona siyo sana gweta Panwell ageitheke muno kura mwana wa Karatina University na nderano gwiresa watondu ndona akijira we na ma comrades wako salama wako sawa wako safe mario goko mucini uyu wao tuginotana Inoro FM atiriri jaba kura mwana wa Ndeia waiga ati atwarega ona jenga wa Kigosho agiukira araiga burima no borore otiga kugathiriria ro ire tu Ndeia hatire mahitia rwina ane magwito ndi ya ng'ombe wakaine wa kabina gikuyu uria ng'ombe yuragia mesaguti nana kwa supa Ndeia moimete Ndeia ng'ombe ndi kumage kambura karuthi gite kama ngothigiyo Madigio tokinya ngoirofi Turatorutero turia musi Aturule mwalimu kimiti wa mureu Othera njira riu mire kuria kanoni Oginya mathioya Ungioka Ndeia kenda muiki Mera maigwe ruru Ukana mwire mutware thanema Aiya Mairetwa Ndeia na tigotoreka Nendete wira gukira ikeno Jana wa Kigosho ukienda wira no maheka Kana mugurire nguo njeru wanapenda kazi hawa Mwire ati Ndeia guthie mugithi matiendaga mugithi mendaga wira Iwake ndio mutware kwanyu kazi Utungutha gwake ni kulima kabande yoria Yura kiwende Mekewa chukua sunset Mojoke Ndeia mwone muhiki Ina jarumi mafuka na nyori Na mukinyire wa guciarwo naguo Ndaria menya kwangerera nguthi Na wega wake ndungi muoya thi Ndokinya wambe waria na ciari ake Warikia kwaria makuhe muhiki Manyendaga wendo aria mungete Mutia wa ruba Ukana muba gikabura Ikejohia ithe ndeitagwo thi Ungimita thi ni ukuga gitumi Mbere ya thuri na cibu wa Ndeia Ucoke arute kiria gutwirwo Supa Ndeia gwitu ni Ndeia ng'ombe Wakaine wa kabina gikuyu Uria ng'ombe yuragia mesaguthi Supa Ndeia nani ngairoria mwirange Nekaba maizo na unyo wake Kaba panema na wega ake Kaya mapos wangine Ika kokono Shiko kinyaga Ndeia Awana yuri wa mituba Shiko Frederick Imrach oye Ndani ya studio 56 Kitanda more
bwana si mgeni, mambo haya si mageni. Pekee mwana na magoro bwana hizo. Na mie kadiri ndo jugete. Kama ndo kuje mwana ndo kusema kada zingare sobia mweo kena goko na hiyo heko hiyo hai. Nigetha tuge oka ndo mbere ya mohoro kane atia. Gitondo na Macadams Nyagara iga one more na niye kamenya nero ige nyingi muno tondu ndwa ni gutuhe burudani murwa kuria mwena wa Muigai in wala kege mogene motare Inoro FM haya weka kaende Inoro miaraho na mohoro tha inyanya igereria kwaragania mucemanio wa atongoria kama kia ODM mwaho wa Leader Ground ugitongorio ni mwandiki munene wa kama kiuno Edwin Sifuna nĩrakorwo kĩringa ihiga mwena wa kĩharo kĩa Maleba kaunti-inĩ ya Kakamega uthizo wa ndogo ya kũruta maithori nĩ otie gas gwikirio muingĩ hakuhĩ na harĩa Sifuna ekwaragĩria zima hiyo kitu mkutano iendelee hatutoroki leo zima hiyo kitu mkutano iendelee funika na jacket mkutano lazima itaendelea tuendelee tusiendelee hakuna siku leo hatutoroki wanasemaga zima hiyo kitu kama bali zima hiyo kitu kama nyongi ya jana vijana murudi leo hakuna mkutano inaisha haiwezekani leo nataka niwaambie tafadhali kaeni chini viongozi hakuna mtu anaharibu hii mkutano haitawezekana leo kaeni chini tafadhali viongozi naomba tukae chini Kakamega oye
Nimetete na kuga matiuko magikorwo magiteneria mitoya kiama kia ODM kuitana kiama kia UDA rungu rwa President William Ruto. Atongoria gita gavana wa Siaya James Orengo, Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi, abunge Babu Owino na Caroline Omondi matete na mbere gukira maho wa kiama kia ODM gitongorio ni Ndagitari Oburu Oginga na gavana wa Homa Bay niwe Gladys Wanga. Chama yoyote hata UDA hatuweze kufanya nayo coalition. Oburu Oginga anasema ati ODM hatutaki kuwa president. Anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukue Kakamega. ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Sifuna si ametosha? Sifuna ametosha? Babu ametosha? Orengo ametosha? Mheshimiwa Engoko ametosha? Na Osotsi je? Orowari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ni okirire athiriti hakuhĩ ya mutongoria wa bũrũri William Ruto akĩonia makoretwo makĩmũhĩngĩca. Gachagua ni acokete agokĩra minister ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga na ũhoti wa gũtereba na kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri. Na tondũ mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria mutongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP ni atarĩirie muoroto wa nyota wake wa gũtuĩka mutongoria wa bũrũri akĩona akorwo agĩkuha rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũkamũnyita mbaru. Gĩikaro-inĩ na nyũmba cia mohoro cia rũrĩrĩ rwa Kalenjin arĩ nĩ hamwe na Chamgei FM ya Royal Media Services, ũrĩa warĩ mũnini wa president ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũrano na President William Ruto, agĩtarĩria mahĩtanirie ta andũ kĩũmbe ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ cierĩ iria maumĩte. Unaenda anaanzisha barabara na haina pesa, analeta contractor, tukiondoka tractor na malori inatufuata. Mimi nikaenda nikaketi chini nikamuuliza rais, hii maneno tumeanza ya kudanganya watu, sitatuletea shida huko mbele. Sema bana wewe achana na hiyo maneno, mimi najua what I'm doing. So tumeendelea ameanza matharau. Nĩ arutĩte mahĩtia ũtongoria wa President William Ruto, agĩtarĩria ndakoretwo agĩtereba bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ makĩria nĩ ũndũ wa kũremwo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya. Mambo ya kuua watoto wa Gen Z nilipinga kwa National Security Council nikiwa ndani. Mambo ya kubomolea watu manyumba na kufukuza watu katika wakulima market nilipinga nikiwa naibu wa rais. Mimi sijapinga kwa sababu niko nje, nilianza kupinga nikiwa ndani na inatakikana namna hiyo. Harĩ ciĩgiĩ ũgitĩri wa mũtongoria wa bũrũri, Gachagua nĩ orotete minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja kumana na igeria rĩa andũ matiganĩte kũgeria gũkinyĩra President Ruto arĩ kĩng'ang'a-inĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ nĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Wajir. Mtu ametoka huko anakuja mpaka bahari rais yako. Kama angekuwa suicide bomber, rais angeuawa. Minister of Interior by now should have resigned. Inspector General should have resigned. Mpaka rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. Wacha sisi sasa tunalalamika ati mtu ananiwajia pahali ambayo inajulikana iko matatizo. Gachagua oho no atarĩirie athiriti hakuhĩ a President Ruto maya gũcũngĩrĩria a Kenya mage mwĩhoko nake na njĩra nene kumana na motaro marĩa makoretwo makĩmũhe. Mambo ya sheria tumeona ya kwamba Kenya imeharibika katika uongozi wa Murkomen. Is the only time goons have become part and parcel of the National Police Service. It's only wakati ya Murkomen police wanabeba goons kwa Land Rover. Akinyĩrĩirie ndarĩ guoyohio orona kana ateanĩrie kĩoneki gĩake kĩa gũtongoria bũrũri kũrũmĩrĩra kũharaganagio kwa mĩcemanio yake ya kĩũteti mahinda kwa mahinda, agĩkinyĩrĩria no nginyagia akorwo agĩcera ituri ciothe cia bũrũri. Mambo ya free primary education nitalegesha, mambo ya Linda Mama nitalegesha, mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na maafitha wa borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Obama na kũhithũkia kana kũnyita bangi ya mũigana wa ciringi milioni 3.100. Hĩndĩ bigiceni ĩyo ĩrĩa ĩratabanio ũtukũ wa ũkĩa ũmũthĩ, andũ erĩ magakorirwo magĩikio ngono kũrĩa mauma ihenya-inĩ rĩa gũbokera bangi ĩyo yerekeire icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Kamanda wa borithi mwena ũyũ wa Njirũ nĩwe John Ruth agĩtũgithia ũnyitanĩri wa mũingĩ nĩ maafitha a borithi akĩmenda gũthiĩ na mbere naguo mĩtũinĩ ya kũtana thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Amukira matamo mangĩ ma mohoro cikĩhanda thaa 9 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Inoro miaraho niudu wa mohoro maena magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndirakena na gatambura unyitaniri waku kugera kuria kwa wana diehard ndakuna Njoki wa Saimoshko Kahadasa John wa Kiraini jugwa Trenchcoat mundu gwetwo Mzelaini na gona mundu gwetwo Mary Michael sukuria wako muna kuika mam John wa Kahedman na mundu gwetwo Machinery na wagishwa Mpesa wajiru muhina wa boy ndakuna Kimotho Lefty na mundu gwetwo Mrs Wajakoya na ndakuna mundu gwetwo Karaja Blacky ndakuna Kora wa Moya guka PCS Takaraja wa Kairo Jenkins Mwangi wa Ben Olivia Kefas Mama Leon na mundu gwetwo Joro wa Gituro ndakuna mundu ya gwetwo Samuel Karura Kamunyaka Helen Mama Ignatius na Thuna Masharia ekura mwena wa Mwiki ithika mundu gwetwo Anyoike the mechanic ni ndakwena mundu ya horajira egwetwo Baba Njao Mary Full Force akina Njeri wa Gathuri na Steve Tacho na ndona mundu gwetwo Bro Pipeline eduaga kira tabejeri wa Mare Elea wa Karenji swa magomano ona kigamba mwene Garariga ni ageithike muno sana ani gatho Steve Touch ni undu wa kumarehe me hamwe mari othe ndona mundu gwetwo Alex Wajabi Pishori ona akiakejera niko ntani yake sana ndakuna Joseph Mukurino ndakuna Pastor Ben wa Megate geithika muno sana ona ni ona thutha gukiura matuko maingi mano ndakuna Moro Manchester how are you ni andu ingi mundu ara ndirathie ngionaga mokite mundu gwetwo Engineer Macadams Nyenga wa Gicovi ndakuna mundu gwetwo Joan Shikegwa ni ndona mundu gwetwo Muiga wa NTK Sacco ndakuna George Josto na ndona mundu ya gwetwo Minister of Bad Decisions ndakuna Jackie Mahambo ona wewe mitambo-ini Inoro FM na ngagicokia ngatho nyingi muno itari muthia ni undu wa gukorwo tuthiete na mbere na kugia no nyitaniri ona no ndaikia ritho kuria kura mwena wa FB na ndona kuna kuo mukite muri inyuothe na ninasema ni asante sana Mugitogo ni mundu gwetwo Nduro wa Njogu Mithamo wa Ndondo mundu gwetwo Maina wa Mungai Helen Mama Ignatius ndirakwena kuo murata wako gwetwo Joseph Ugangie kura mwena wa Kamondo excellently ekura mwena wa Embu County ndona mundu gwetwo Maithe Preacher Bevi Jage ekundu gwetwo Tiende Langata ndakuna Unique Boy wekura mwena wa Maera Margaret Omboi wekura mwena wa Nanyuki ivika Olivia Kefas wekura mwena wa Thika Elijah Kimani wa Kadara mundu gwetwo Samuel Iboro hari mundu ya horajire gwetwo Kimotho Lefty Muturi Patrick na mundu gwetwo Muthuri Mwega official ekura mwena wa Isli ndakuna mundu gwetwo Jimmy Kero the Senator Karaja Lawrence ekundu gwetwo Akwisi ivika Saimo Azima man na ndona mundu gwetwo Patu wa Weru ekura mwena wa Nyire Kawaji ko muthuri wa Gituige ivika muno MC son of Kenya wa Hana wa Magogo ndakuna mundu ginake ya gwetwo Simon wa Zimmerman San Nixon Buru wa Dugire na mundu gwetwo Mugabi Icon ndona Elijah Kimani wa Kadara Elijah Githua Munyuge ari mundu haho gwetwo Kariuki nene ekundu gwetwo Magina ndakuna Wajiro Miriam ekura gwetwo Kirenyaga Simon wa Zimmerman Gojo mundu gwetwo Jeffrey Githemo ekundu gwetwo Kihote Supermarket Mukuru-ini Central ndakuna mundu ya gwetwo Geshimu Thaya na ndona mundu ya hora njira ndimwete Stadu ithika mundu gwetwo Francisco Kalewe kura mwena wa Meru ndona mundu ya ho gwetwo Koigi wa Nduhu Kevwa irimu geithika mundu wi Ndondori gwa Kiongo Muri Festa ithika muno sana wekundu gwetwo Kirinyaga uriga twa John Demethio tuke guka muciri wa tiga kundura geithika wekundu gwetwo 64 Sacco Kibo mundu gwetwo Levi moja na ge aike mundu aria mekura mwena wa Facebook na kura guothe muraigwa session ya Inoro FM akitwasema ni asante Baba Tosh Daktari Gashero geithika muno ndiramenya maundu mathiete magirite kwagira ndroni na mwanyita na gatha yangu mwera ndo mapenzi sivyo mnafikiria mapenzi ni hivi na hivi na hivi gwire Eo subject ni tagite aingi no tutirakiaria muno Citizen Duka nira kwendithiria mambura mega ma Ramadan Mubarak na ngona hokirwo uthire mathaa manini muno kugura indo iria urabatara na mahinda maingi maundu-ini maku ma bata uraitha ciaku cia bata gwa thogora uravacira muhuko waku urareherwo nginyo hau hakunja etia kiria urabatara kugerera app ya Citizen Duka kana kuhitukira citizenduka.com kana kugerera namba ya WhatsApp 0710 487 487 Ni mana meto ni kuria nyeni wa karindi. Otaki uyu uria nyeni irugago we uyo gucamukia. Ari kisienda gwikona. Ni no nguhe uhoro wa food fit ngwire ati nyeni ciagire no ko ci part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya. Nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Aya ndukindaririe kundariria thaciga. Reke ngwire uhoro wi food fit. Food fit o muthenya mwambirio nginya gatano tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Samania kuo. Food fit kwa meza twaweza.
wadhie mwendwa ne wadhie nake gwetaga wadhie mwendwa ne wandiga na maithori wadhie mwendwa kunana ne wavueria otire ondosu otire ondo ikorera nego yanga yandeithie nandira gora kana gone mondo mogo othima mwendwa jabanyinyi de nyakago Ekononge tapata nyingine mie irikana muthenya uria twari thenema ndona waheo simaire ngine mondo yuga ngorore ngehorwa rũĩ rwa maitho yona ndimuzu yona ndimu machongererio kenyitano kemumunya okenyeraga ne mondo umana nderu okitaga temotire mwacemania ni maheni su ni maheni Jimmy Kirohe ndokegeithirie ndanigithire na mama Dan na baba Dan na Julia Kanini salamia wote orajira muthie thoni kuria mwena wa Gatanga gutikiagira muno uma wandigo thiaga wikururetie ukiandikaga thina magoro tangoko uaga tuma na uthi wa makongo ni wathirire su ni wathirire ndugacoke kwendeka ritwa riakwa ndukaegotoma karia ndinako gathie kandarathiri aku mwendwa ni yathirire igamĩtino su igamĩtino ikabanyita menyerete magendo wandigire ne kamondo kamagendo magendo maigua kamondo gagĩthira gĩgĩitana ndumosu gĩgĩitana ndumo uwe onayo nĩrĩa ndakũgũrĩire ĩyo yatũmaga mũirĩtu wĩrorerwo ĩruta mĩrore yanire tathira nĩ magendo su gũkua kaũa wahorithirio njĩra ũkĩrũrio kambara ũkĩrwo teno thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira su wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona norathua njiguaga atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ukioya kaũa su ukioya kaũa kama wana speaker ageitheka muno na ugeithaniria kahatia murarandia aya etonga ito Dr. Gasharo oraiga kawa mama mara moja horero hau ndetaka bagukenia mundu gutuma kada mzinyaga na engineer aiga one is never enough Alex wacha ni bishari urajira riu ni nyingi biwe chokereria na ndona urajira ate tuteke turire rwa kinuthi mwena jeshi ya nduthio beharia jawa jamii Rice Bishori Rice Millers mwena wa Mwea
kai. Nyĩmbo cia mũthemba ũyũ tũinagĩrwo nĩ Kĩmani wa Turako, Kamanda wa Kĩeni, Mũngai wa Juma, magatũririkania tene mũno rĩrĩa tuonekaga tukonwo ngura ya nyeni. Igongona ube gũtirĩ ũndũ watũgiaga itarĩ responsibility tukiinaga kienje kumbe ube niĩ mata makagwĩrire ũkene tũratũra thĩ na andũ metuĩte tũkama andũ makaritũha ube no nginya tũgacoka gũkũ kwa ube twende sana ririkanie ĩkaiguana gwakete kuma manĩga kamana ciana no tũkama tũngĩ no ube cha Daktari kama wewe anati ndio ile mashindano yote. Ina ng'ombe ni tuwekile toka hapo. Daktari gasiru hatiri handu hangi ungeina taruru. Igira bake hugo. Waje wa tata kongerera. Ube kanyama. Ube. Kanyama azeli, kanyama ai, kanyama azeli, kanyama ai, looking like this. I'm going to call people from our country to come and take him to Loriondo. Ate wado sidage okiulio siori adito dito. Aga seo sirago to warandega. No sawa wiki de. No Juma toka ina ube. Na gutire kono kongi ungeindera taruru. If you have stress, na metheko ya money for house rent, juga kana ndige. Money for beer. Ona hata methikiririo mehe umere. Kemani Turako. It is stress free. It can make somebody to laugh.
wacha nikurekia wewe ube no ube au cha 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 au cha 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 oni yogora nake kana ingia namna hiyo inda oisia vipia kamote na karatani sia oisia vipia kamote na karatani atedo bana jaki mahambo duna nyona nani gwinete goku Ariana zero wako so na bisaginya video evidence Andandole na ndio getoinera Bikia kamindere morere Natokwero moida webiangezi Napero na ingero itinoma Natokwero moida webiangezi Napero na ingero itinoma Siaha, oi siaha Joni como atuera itinoma Sokaga tuera na kiambia Yetia kamote na karakani Sia Oi sia Yetia kamote na karakani Hoy me la llegó na que ni dombere Mambia coro
kire mothe mathire mwiso kenigia kukegwethe mangiakorokire mothe mathire mwiso kenigia kukegwethe ciahoa oi ciahoa joni komo atwĩraga itinoma gacokaga twĩra na ngĩongithia gĩtia kamũtĩ na karatathi ciahoa oi ciahoa gĩtia kamũtĩ na karatathi. John Susie Boy ona handũ hangĩ ũrie mĩtambo-inĩ gwatangĩthĩ Makanda mnyang'are ndaje pete legend. Mimi nakujua sana. Mimi nakujua tu sana. Gitari gacero ucio ni njo kuma rĩrĩa ndamumenyire ma kuma mĩaka ahoyagĩrwo mawega ucio ni ona kabadali ndagĩtarĩ gacero Baba Tosh aigaga mama soke nguo rĩngĩ twende nalo iria cia wa mucoka tondũ kuma rĩrĩa watwagĩire batanie na kana karakwarĩ ona itĩna gũtindĩra gũkoma ime-inĩ ona kũrarĩra gĩtuĩka mbamba itũra-inĩ rĩa Koko-inĩ gũtindĩra gũkoma ime-inĩ ona kũrarĩra gĩtuĩka mbamba itũra-inĩ rĩa Koko-inĩ Namane jinukira siti goroja bakiria toe kidaya na endea nanyoba na dawa no kadomera ile osia kunie dikwenda Petro akumana ke goro inde dituragia aya ile analio awaige gore akwa Petro akumana ke goro inde dituragia aya ile analio awaige gore akwa Chabaneno, iria yanyendire, maginireno, kumure uigugu, ona kisineno, kumure ukionaga. Kenyati wa transaction, nora menderia migunda. Mundu kubuya na henderia mama mandatago aku akinyete akojago kaduaga menyere yo gitumo na niĩ Joyce kinyo kwĩmena ndigecokia kararĩngĩ harĩa ndarũmĩirwo yo gitumo na niĩ Joyce kinyo kwĩmena ndigecokia kararĩngĩ harĩa ndarũmĩirwo
Jaisi akatoa usiku mbaya na kuita kaigirita jatagerera udore na wake na maisha tiri haso ndarega mwaku Jaisi niedo kanyona kasemania netore igana yesia mwathani ndarega mwaku Jaisi niedo kanyona kasemania netore igana yesia mwathani esiaria raide Sabaneno, iria yanyendire, hagindeno, umuhe uigugu, ona kisineno, umuhe ukionaga. Asunta Jerry, aiwa githaka. Yamenyeta ni maida wateagira ndingetekerire orugurie wendo wakwa na turimo nyitakiruo kiu nomerio kana mugwe wa kibiriti wakiukahora ndeciragia ati ni wakinyire Kanani nyina ndirathie na mbere na maisha makwa ndeciragia ati ni wakinyire Kanani nyina ndirathie na mbere na maisha makwa anakiaria mothe agaire tunae mumenyage ngira buyoro mundu ni njore agotiri ukimenya yarogokagokia nokigeka wega umenyage noyo ureika nokigeka urua naguo noyo ureika ndari mutingo ehuragwo nginya Ngai nokigeka urua naguo noyo ureika ndari mutingo ehuragwo nginya Ngai Jabaneno, iria yanyendire, hagindeno, umuhe uigugu, ona kisineno, umuhe ukionaga. Dewa wa Kirasha, uria Naivasha, Eideka brother. Ani wa Murago, naonaga karo wa Wetami. Endi. Ani wa Fox, naoraiwa. Waswa Simon, uria gatondo, igwa wega. Maina Dennis, Odo wetu Maina Dennis, Kodo wetu na Ritechnico, Onora Iwarasia, Ado Kegira Ragoha. Kongoi de la Silesi, Joyce Mama. Somo kogu tukajikura kwa mtoto wa Kiambu Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios Adimilo kuna special ina wena gaideka otore itare na venita kurota iro tonjoru unge menyore ngondete omenye hare ngoigete ore jigu agatwina we wamenya wendo ifata Jackie wa Akos Gaideria Samboro Moria Duria Fata Goturithia ngoro ane ojohagira baby toko igande kabawendo na kwenda mukokwira wendo witu ne wanakame kana igererwo ne tufuthia makienda tutigane oge menyore ngwendete no menye hare ngoigete ore jiguaga twina we wamenya wendo ifata Feel
Nilipoaridi Metrologistics, mapema ndio best. Tuteruta kutwega jere yakuza katakero ria kweta yumania tomene koma twendo magego makumairia nesiheaga gĩtũmi gĩa gũkenera mũtũrĩre ũngĩmenya ũrĩa ngwendete nomenye harĩa ngũigĩte ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo ĩ bata Jerry Wauti ũrĩ o 44 Sombere kawendo Wendete mainda mothe ngĩrũtanga rũtanawe ũtarĩ onye ndirĩ o ene oya gĩkeno gĩakwa ũngĩmenya ũrĩa ngwendete nomenye harĩa ngũigĩte ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo ĩ bata Some combats ũrĩ o kocha Salimika bro Tondũ na ingĩgeria gũkũitha ũnjĩraga ũrĩa kũrĩ rĩmwe na itakwĩrĩte ũndũ nĩũthũmaga ngoro yakwa ona ciugo cirĩ ngoro waheki cikariganĩra ũngĩmenya ũrĩa ngwendete nomenye harĩa ngũigĩte ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo ĩ bata Mwangi wandekeza Tours and Travels Salimika Johnny Wateni Keiveria Joroga Wadodori Yeni Nomenye harĩa ngũigĩte ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo ĩ bata ũngĩmenya ũrĩa ngwendete nomenye harĩa ngũigĩte ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo ĩ bata Nyoko ya Nyeri hapo Yeni Producer Job Asante Tondona ndakirano ikario kawaiti tondo nĩũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega onake mina ndathimine tũrĩa tĩciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njero igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakoirwo nĩtũigage wendani mbere wĩingĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene gwĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngaci tũkĩrũmenya mbo Mundo
mugeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtage tanakĩra kaigũna komũnĩ maiguithanio ciana teithio mũitirũaga kamati mũna njamba nĩituge nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanwa othe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ yathiganĩrĩnjĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio endani mbere mokana ithĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ endanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndĩhoya mũtige kwĩenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twendia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gĩtũndĩke twamenerwo tũnyũrũrio twetwetahĩri na tũkĩraga arĩa kĩmetoro kũmathainĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtiriri mũkanye kanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waihire nyũmba itirĩ ciarĩ mandĩra mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio endani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ endanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩa ũndũ naĩ itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩtwambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua ona nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio endani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ endanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ wendani witũ nĩko itũ naguo wĩingĩ witũ ũtũgunaga kĩrorũma nyambo kawai mũciĩ mũthuri tũgeragwo rũgitũ ũikarĩrĩrwo thombo nayo Samindo ona kĩnya gĩake rĩ iguaga gĩtagia una ritho ndiakĩonaga Nongoro itwalane
moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Ningĩ o rĩngĩ na inyuĩ anake mũtungatagĩre bũrũri na muona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ mũgakena. Kiugo kĩa mũico na inyuĩ anake o mũndũ athiĩ kwao mũciĩ akageithie arĩ a nyina na nyina na ithe na gĩkeno. Ũkamũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma. Ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ. Ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa ngakinya gwitũ mũciĩ nĩngehumba nguo cia njũa ndĩthambe ndĩhake maguta endwa moke maiyũre mũciĩ. Ũkamũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma. Ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ. Ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũtĩ ũyũ mũkuona wahandirwo nĩ awa na tũtiamenyaga tũrĩ mũrĩa ĩtaũki wa njũkĩ. Rĩrĩa ikirio njera nĩguo tweranire nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi kĩa baba. Miaka 40 tũrĩmagĩra igũta ikoigaga ĩkĩrwo mwaki kanũte mũngongo.
Rwangiri ndina ciothe ni magambo Rotune na roiro na rwangiri ndina ciothe ni magambo Ni wega PPMC Production Nĩ gũkũngũĩra njamba citũ cia ita iria ciarũĩire wĩyathi nĩ tũkũngũĩre njamba cia wĩyathi ciarũĩire mbara nĩguo tĩri witũ ndũkore makĩnyarirĩka magĩitwo thakame nĩguo tũkorwo haha ũmũthĩ Nĩtũikaranagie na thayũ tondũ marũaga nĩguo tũikarage na thayũ bũrũri wa Kenya nĩ witũ tũiothe mũndũ mũtongu na mũthĩni tũkũrĩa na tũkanyua tũkĩrĩithagia mahiũ maitũ nacio nding'ori maburoti nyũmba ya mombi njamba citũ itikariganĩre Harambee, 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 bũrũri Harambee ũkire na Jomo Kenyatta Waigua kĩarĩra nĩ macunja nĩtũkenere mũthenya ũyũ kwĩna wĩyathi ona thayũ mũthenya mũnene na twainũka tũinũke thayũ Ikoyo ngaina ndĩ mũrume tondũ ndĩruma Ngai ũcio arĩ ithe wa rũrĩrĩ rwa nyũmba ĩno ya mũmbiro rũrĩ mothe igĩkinya tũtarĩ na mwĩyũro reka ringa rune rũthereria na irĩmĩ thirimo kaĩ mũndũ makĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene Nyagangi coka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame ya maitirwo Woi etare ruo nayo rĩa gĩtagĩrĩria ĩrĩa yathiũka na thiĩ Ngai Baba, Ngai Baba Kemenyo ngoci na rũkomo kĩmenyemenye tene mũrigo kĩrotigwo hau mweri wa itũ kinya gethari gĩaingĩrĩrio nja akarĩo nĩ ititũrayo mũndũ mũgayo indaiguagwo kwao kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene Nyagangi coka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame ya maitirwo woi etare ruo nayo rĩa gĩtagĩrĩria ĩrĩa yathiũka na thiĩ
Kamena mwarika kwita Nikoine watene Oya twana wakerugo Ine gatago Ndeturi Ogwati ukikone karikia Nikoya togitaho Eoni ayanagera Aire tutuna mayo Kai mondo magakire maine Gathaitha mwene nyaga ngicoka ngakora nyumbai Tukiwa ya mĩhiano no kaitha kamere ya mwĩtiro Witirira hau amatiromboyagia nikenda na ndagika imwe Mugini mutare Inoro FM Haya weka kaende Inoro Miaraho. Matema ma mohoro thaa kenda itamini rĩa kũgirĩrĩria ũnyamaria wa kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana cia airĩtu kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo nĩ Betty Maina nĩ arugũrĩtie ũheani wa taurũ cia ũtheru kũrĩ mathukuru mothe ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Arugũrĩtie mũbango ũyũ kĩharo-inĩ gĩa kĩmomorio ũnyitanĩri na minista wa mĩgũnda Alice Wahome, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũtarĩria. Kũringana na mũmbunge Betty Maina, kaingĩ rĩrĩa airĩtu kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũkĩa mũkĩrũku me kahinda-inĩ kao ka o mweri, amwe nĩ mekoraga makĩhoya ũteithio wa taurũ cia ũtheru, na hau noho mangĩcemania na orahuhu mekoraga makinyamario kĩmwĩrĩ o marĩ thukuru. Statistics ciako andũ a family nĩo maranyita ciana kĩa hinya. Nĩ mwanyita? Kategori ya kerĩ nĩ andũ arĩa mũĩne nao. Kategori ya gatatũ ni strangers. Neno ya out of court settlement lazima tukatae. Juu watu wanafanya hivi na wazee wa nyumba 10. Wanasema kuondoa aibu, ni mama oranyitire kairetu, ni twarĩrĩrie tutigasambie family. Murang'a kwa jumla tumekuwa na changamoto ya gender based violence. Hata kwa ripoti ambayo ilitoka juzi ilionekana kwamba Murang'a tuko juu. Na ni kumana na wambĩkĩte mũbango ũyũ sub-county-inĩ ciothe kenda cia Murang'a, kũrĩa sub-county-inĩ ya Murang'a South kana Maragwa arugũrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno. Na wanafunzi wa grade 7, 8 and 9, they are all going to get 4 packets of sanitary towels. Tupigeni makofi. And we have a total of 511 public schools in this county that are going to benefit with this program. Pigeni makofi. Na tondũ wa maithoti wa rũthiomi, Betty igongona-inĩ rĩrĩ manyitanĩire na minista wa mĩgũnda Alice Wahome, ũrĩa kwa ihinda rĩmwe matonanaga rũheni na makĩria hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa Kandara mwaka-inĩ wa 2023. Gĩcigo kĩrĩa Alice athurĩtwo rĩa gatatũ ta mũmbunge gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 mbere ya mũrĩtwo ta minista. Rĩu gũkĩrĩkana nĩ arethagathaga kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Murang'a na tigiti wa UDA, kũrĩa Betty aramwĩrĩire ũnyiti mbaru wake. Wamaboco mena minista marehe fikifiki. Wamaboco no mekuhe gĩkundi kĩmwe nduthi, na wamaboco no mekuhe ikundi ithatũ pesa. Together we empower women. Na ninajua wengine mnajiuliza maswali. Ala, hawa namna gani? Betty Esawa, mimi ni mgeni wake leo kwa sababu pia mnajua kaunti yote yeye ndiye anawika huko kwa sababu kiti yake inampeleka kwa kila constituency. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩmorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Onjoria mendageria matũra-inĩ marĩa matetĩkĩrĩtio taũni ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti wa Uasin Gishu nĩorĩtio mathamĩre mwena wa Riverside magĩeterera kũrĩka gwakwo thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩtarĩkĩtie maabitha a thirikari ya kaunti ĩyo makiuga marenda taũni ĩyo ĩkorwo na mũbango na mũtaratara mwega. Onjoria icio nĩmerĩga kũria thirikari ya kaunti ĩyo gũkamahe mweke wa mbere wona waki wa thoko ĩyo warĩka mwaka ũkĩte. Nake mwandĩki witũ Salome Mũrugi nake nĩ ũratuithĩranĩria riboti ĩno. Ritana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ maabitha amwe a thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ marenda kũgĩa na mũbango mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret na ũguo kũria endia acio a mĩarĩro gũthamĩra handũ harĩa mathĩtwo. Secondly, I want to address on the issues of hawkers who are at Trevor and also the hawkers who are at Phillips. They have to move to Riverside as they wait state-of-art market to be completed by the national government. So
That one should be very clear also. Hau kabere atongoria a endia acio a mĩarĩro kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makoretwo makĩũria thirikari ya kaunti ĩno kũruta nabathi cia mbere kũrĩ endia a mĩarĩro thoko-inĩ ĩyo ya kĩrĩu ya Eldoret ĩrĩa yerĩgĩrĩirwo kũrĩka gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩguo magĩe na mweke wa kũruta mawĩra mao na ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũhoro wa he thoko ĩrakwo haha gwitũ gũkũ kĩanda thoko na nĩ tũrona ĩthiĩte ihenya mũno nĩ kũrĩka. Tũreciria nĩ kũrĩka before 2027 almost maybe by next year thoko ĩyo nĩ kũrĩka na rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tũraga andũ aya tũtuĩke andũ aya mĩarĩro andũ aya those hawkers maheo mstari wa mbere maheo nabathi ya mbere nĩgetha meherie jamu gũkũ streets-inĩ nĩgetha tũthiĩ kũrĩa thoko kũrĩa tuheo ibanda kũu thoko-inĩ nĩgetha wonjoria witũ uthie wagirire na tugie na condition njega oro uruti wa wira. So ni ndĩrasitiza county government plus national government ihote kunyita hawkers kana ya endia mĩarĩro imanyite hena ikundi menacio makorwo me first priority. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu na pia niambia mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Maisha ni mamwe mama yetu. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati wa washindi watano wa grand prize ya milioni 1, laki 5 kwa mshindi, laki 5 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Mangai, ona ide tole angai,
tuli ciumbe ciake ukindiga woigire gutulira thina ugikiriganirwo utari ni muigire wanyanjagia ririku ngai agithikathika wendaga nkwira iga ngĩkwĩra thibũnji ũkĩnyunithia ngũ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekie nganjĩrire kwaheri Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Tagotureiye nduĩ mũndũ atarĩ mwathani Tagotuthĩra ndari ta mwana wa itumbe Tatũraga ndĩraga ngĩrwara na ngĩrona tondũ wendi wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ Wajambirie kwanyu ngĩnungata mborera mwĩraga ndikona kairĩtu gakũhikia Kariũki wa irimũ ona ndĩkĩrĩ nyoni ndingĩaga mũnyendi gĩcagi-inĩ kĩnene Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Acio magĩkwĩrire ũtige mũhanane ngũyuma gĩtheka makonora gĩturi matingĩgũkua tha ciana igĩkũrĩrĩra tondũ gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ Tatũraga kwanyu ũtukũ na mũthenya ngĩgeria twarĩrĩrie ũkiuga karothwa ũkiuga wendo witũ ũrĩo nĩmĩmenye Koguo agĩtathuri tũgĩtigithũkanio Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Takinyaga Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Teone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga
moto ukamumunyanya umumunyanya ukamumunyanya umumunyanya Ukilala igoro atenga kwawe bafuni yao nyendete Ukilala igoro atenga kwawe bafuni yao nyendete Ukanyonyike na italendo na hivyo vimara mouko Ukanyonyike na italendo na hivyo vimara mouko Eta na nyukoi Ule utakandika Ideno mawarai Wachikia mboksi Mao muramure Omumunyanye Mao muramure Omumunyanye
Thank you so much. So twatigaria dakika mirongo igana ni hindi thake ndarikia kwitukia dakika mirongo 23 guku mucini watu ginotana Inoro FM tugithiete tukenaniire muno makiria tugithii na mbere na gucina turikanirie nderwe pa ndirathie ngicokagia ngatho nyingi muno tondu na ndirona ni wirutaniirie na njira nene ndenda kuri hathire wi haha tondu ni ngwiciria ni ndatindikwo muno ngirwo John Njagi ni mundu gwitwo Dani wa Wandu ni wega gakorwo ngiri hagathiri gake nigetha tugutikie gutinda tukimutindikiririe hari uguo kona-ini ndona andu angi ingi be mekunjirite rwimbo runa no tondu wa mathoria mahana iria tukuota icio nicio tugutindikana nacio na ngwihoka ni ukukorwo ugitikira tuthii uguo na ikinya taria muthemba ta ucio enjoy maondo maike kana pigwa simu wajo yini ate Afrika kukanetia na doraigwa na domano kanyo kairagane bwera yaigwa kaebe arebe uatura maragia siakwa nurime pora iharu wakanagata mwaki Toyo leo kibuya mwetaga kamundu Tapaina nina ganejo maondo maige Yani yakano ikea koroke alia siakwa Nukamenya niye piagetero maivinga Kawosiare kiote kayotonyo agairio Hano hagosiara mundo ena mosene Waragia mohaya gato momenone arata Nopori vania neikiria egesika Murutoyo leo kibuya mwitaga kamundu Topoina ninaga nejo maondo maike Yani yakano ikea koroke aria siakwa Nukamenya niye tiagiteru maivinga
Yetiogio komemio taritie deto siakwa Wagakwaria siakwa jiguago kiaria sioke Kayora kagonero remetake onda Oye vivi tario ruto agieta bubu Ega moko Mudu toyo ryoke uya mwitaka mudu Toko inani naraneto ema odo maike Nianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete dieterue maibika Mudu akearia siene niroragyo yake hana Erunota koe kinya istore yaku Lira ibaga buta kinya gia moikoro koine Yukahorie gwaku kwa hiyo kemenya siene Mudu toyo ryoke voya mwitaga kamudu Toko inani naga nejo ema odo maike Nianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete adietero ema ibinga Nukumago ike leone Opo nae Kanago ikega chika kanwa Akujoe maikeno nigetidani egearia Todo niende bisegeruta maera makwa Nikodere siana na nigedo mivye wega Nisihe mataro digeda iganeta siaku Omoya Mudu toyo ryoke voya mwitaga kamudu Toko inani naga nejo ema odo maike Nianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete adietero ema ibinga Gikuyo inetene mundu amura etawe Anyitagwo ni andu akoherwo matharara Andu othe magetwo nigetha monioke mundio Mundu wa mucene nitamurogi kabakwe Mundu toyo ryoke voya mwitaga kamundu Toko inani naga nejo ema odo maike Ianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete adietero ema ibinga Ine wakalacho Nwaigu ohoro Tomato tigame tena Kotagetwa mudu nigetho gituo mudu Miaka yaku yothe ogotura waragia siene Tigananga ciakwa ndiwa mwaki munene Ndina makwe ndi ukanjorotaga na kara Mundu toyo ryoke voya mwitaga kamundu Toko inani naga nejo ema odo maike Ianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete adietero ema ibinga Kabosiare kyoje kayuturio heaga irio Andu hagociara mundu ena mucene Waragia muhaya gatumo nuone arata Nokuhurithania ni ikiria egecinga Mundu toyo ryoke voya mwitaga kamundu Toko inani naga nejo ema odo maike Ianyia kanwa ikega koroke aria siakwa Yukamenya niete adietero ema ibinga Watu wameipata Nora rugera dokerolo Nokia.
miaga kwa muragurire ino ni bisaya na cia iringa hitini kwa murathi miaga kwa muragurire ino ni bisaya na cia iringa hitini muku sani na tia moye tuana roko okoja ndiga ta mogoro kieloko Tari mweri oleja asira rero mande na diuria gatuo uria rero agiro tari mweri oleja asira rero mande na diuria gatuo suse Panyalibia, ina ke matara jukia kana ne mogoro, ina mondo ya kama kuetake, amazuri gono roya kama guta, ina mondo ya kama kuetake, amazuri gono jora kama guta susi. Kage kone tirage yo aya begiando la corone cuita corone ku kyanga ikoma nayo aniya terera itiro liria umbani corone ku kyanga ikoma nayo aniya terera itiro liria umbani suse okorenga ko Agoi mae jande kere munerigo Mudurio wale wakaro utio ado Ajore tole aje soi ya panisai Mudurio wale wakaro utio ado Ajore tole aje soi ya panisai suse Kapoanda iro abereine Nati manole awali besti mani Pesta uroji koya tona nire nawe Eyako uro kiela yo no toko nana Ekone kera ya gokiya kore de viko Yendo mwenwa Ila kwende temuno Nambono wa kwenu wa kuari Aizuru Nauja
toro tenywe magakoro na thina Masiare toro tenywe magakoro na thina Nanokyo magiokaga koria mawira kwanyu Nanokyo magiokaga koria mawira kwanyu Mukamare mawatho makerete majera This isn't just Mukamare mawatho makerete majera Mukawamboi Urioku Naona Aruga Naona Aruga Miurire Oega Miurire Oega Asoke Oisiake Asoke Oisiake Akarire Nauja Akarire Nauja Okeraga buriorio gaiko minanu Okeraga buriorio gaiko minanu Amotiete toroje como tungatera Amotiete toroje como tungatera Nakogo komaneda mowaja sia otuko Nakogo komaneda mowaja sia otuko Kinyanya usirore TV sinoge Kinyanya usirore TV sinoge Asoke waikonia makome parandaine Asoke waikonia makome parandaine Naona Aruga Naona Aruga Miurire Oega Miurire Oega Asoke Oisiake Asoke Oisiake Akarire Nauja Akarire Nauja Chucha Wanango Iko Moireta kuawera Tika pone modoi Moireta kuawera Tika pone modoi Ukaole rokuo, aya, madao ne make. Ukaole rokuo, aya, madao ne make. Namugada birido, madao ne make. Namugada birido, madao ne make. Ukalele rosiana, madao ne make. Ukalele rosiana, madao ne make. Aya, madao, ni make. Aya. Chimuka. Subukia. Hold fast. Kirori. Aya. Cheza cheza. Cheza cheza. Cheza cheza. Cheza cheza. Katika katika. Katika katika. Subukia mama. Wanango.
Joyce Kanyu Karikia Kuina Moyo Kare Karire Tukejera ni mwake ndio mwini wakwa Mugeni meroe kiuata dari guode Atokea kima kogesa jamia namba Noeme watu seri Gendorage kwenda Mabaya kuna sepire ani wakuruga Anika Bareda todo aderi ogo Kideta Batara irande na moike Karavada Kona kagege Maoa Dagolete Maoa ide moko Baño Asomitero Shumawega Waroka Gokiani Neda Koreire Tokere Kamera Mole Wajumamodi Etoda Semaniana Ekesa Ibira Keoda Idano Kana Netukegereko Tuareka Nigeto Semania Laketa Owajana Nudale Desa Igara Kamwaka Kotala Kokoe Kanitute Ikara Nikokira Nikokomisi Anika Yobarena Todo Aderi Ogwa Kideta Kotara Irene Naida Moike Karaba Dora Konana Kagele Maoa Dagolite Maoa Ide Moko Vita Gasa Investa Hapo hapo Gindaro Rada Donara Taedoku Eko Yokejera Vimatato Ine Eigire Ikano Kejira Goroine Kerugi Biangopo Okatu Jibijari Majane Wapone Lea Iwogeuka Kioa Dagorete Kejita na Kuoko Kikuoka Kore Kwandiare Kwatete Eroma Gasiaro Likinyari Kuhagi Anika Yobarena Todo Adeli Ogwa Kidete Kwatene Irede Nando Moike Karaba Dora Konana Kagele Maoa Dagorete Maoa Ide Moko Esto Mike Ella se está mere Mike Yo acabo de Ay cari Recuete Ire Kinya Lokeira Ae Moe Kinya Kaja Crucio Kihora Bimoya Kue Kiuganteja Familia Pequeño Dia Corino Goati Kaiguire Muere Wako Atine Kaisuje Nagwesiri Akaeri Wandiri Goati Kihora Bimoe Kegewe Tanteja Muero Agoro Ya Flori Kinya Muiso Anika Yobarena Todo Adeli Ogwa Kideta Batara Irede Nanda Moike Karava Dora Konana Kagele Maoa Dagolite Maoa Ide Moko Mama Francis 1 million more Tokodaru Gide Kiakere Magoreta Kioa Dagolite Dare Ide Veita Kiloka Jalokete Nanyota Eto Adoño Nese Kwanya Teno Juke Kueve Tanya Makoiga Madiri Kanawa Maidari Makoima Karaba Adari Akeki Wirada Maoa Dagolite Maoa Ide Moko Wandiri Ogwa Anye Nonya Dakomenya Kaimwadiri Atea Lekoa
tungiaca kaya nake mwiroro wako muthenya ona ndukigeitheke muno muno wi kuria mwena waku wa maiko tigaria ndagika 11 na igioka guthira mundu gwitwo Jathan Kamau ni egukorwo hamwe na ithu agitumenyithia maya na mangi maingi iri wino kaina wera kienda atia thutha uyu aya twende sana mohoro-ini maitu ithare kihanda Jathan Kamau ni eguka gutamburukiria maya na mangi maingi igeria ria kuharagania mucemanio wa Linda Mwananchi kaunti-ini ya Kakamega kuringa ihiga ahoraniri a ihoto cia muingi Mombatha kuruta mukana wa kururungana wona munini wa OCS wa Changamwe aga kunyitwo na aikaria miharate kibeberi ni mekugunika na tabarira ya mai ma nduvuri ni undu wa macio na mangi maingi Jathan ni eharirie kwihariria ona ndiramuona no gathino gacekia rate maharia macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa and with me in studio A is one Mogure and only Wakaruiru, the super lady. How are you? I'm fine, thank you. Kwiro te wabuli nidiri kauru tiga guyoka guku kwirigana kahinda karaya kwirigana wendi kwirigana kiho nduki juma muthi wa kire muthenya wa wapenda nao ukimenya wendo ngitona ni ngimenya riu gwikiona ni maundu macio njiguaga magithomo ngatheti-ini muthenya uyu ngiri na ni kuona ria mako mahuana ugigi korona 1 2 3 1 2 3 riu hau uguo mugikunjo gikiuga reke riu egangare mwena uyu agigitutwarithia ni ona ndingikwira no gokire ni mugikunjo Wekoja watinire. Ngai amurathime. Wekoja wacinire. Ngai amurathime. Yagicinire. Nekukionga we wake ni athire kugukora inuka. Kana hii mbere yo kana uria makivangite na mundu wake. Onehu. Riu dia ikana ni gukuona. No tunyitithiire gutunyitithiria ni musibi. Ndio hatiri undu. Huwa ndio aligwa tiriri. Sina turekanie ni thaa cia rwibori. Sasa tena kuna kuongea inakujia wapi? Haifai kuingilia katikati. Kama ni wimbo, reke andu makunde rwimbo. Nui ja kidogo karera kahana ta kararehe. Tondu guikaire atia? Mbura nä ragituikanä nä gå gä å kana nä cokereirie nä tå mä onete koguo ruka environment temperatures nä twä ku atä ndå må ndå egå kå nja no å heirwo ndeto ciaku by the way na nä wona niä nä å irie nyamå ä rä a må thikä rä ria rä u we kwanza rä u we kå rä a wikarä te niä njikarä te kaombe ni fulani tondå ndikwendaga itherå rä a nyamå ä rä a ona hanini å hana ta må ndå wä gä cåa-inä no nä sawa njarä kariuba kanini tukanu guo na matu ngwiciria yota guitika oroda ikoyothe mbere ya itikite ri ngwiciria ndi gukorwo ndakinya kuria ndirathii we ni gukorwo wakinya nawe ukorwo wambiriria koguo tutigua heho tutigua heho by the way ni guciaura yana kinya ni turi thiginari uragite tutice kuria television-ini kana is what because of why how because of I saw you and I thought kairi tukako muthini kigacenjia ku toka wega television-ini kaundu ke kariri karari hau uguo kinya mundu akona wao ni Jehova kairi tukako no karathie kare atiri wa mbui tu ngwire ni Jehova mutheri ni tugeragia kuginya na mwena ucio riu naguo muthako we waka muvira kanini urenda gutuonia ginya ri uyu gaga kanini kwa sababu riu nani ndungirakire wa itari tungikiri kuria mwena wa Karen mawambui witu ni waregire gugitii off riu nu ekesha cia tuge atiriri no uri ukiharo ni makoranagirira uri ukiharo nduri wa urarekia please ni tukwenda representation yaku mwaka ukite majiko Kenya igigiuka tafadhali ndakonde kuria uguo ruria kama tweherie itheru tu present kamondo kaundu-ini kangi I've heard you loud and clear. Yes. Present us. From Kamondo. Rizo na getha ndike hana uguo ri. Bera sikirite hau ri. Karibu sana. Asante sana mama. Karibu the general wa Mutigaku. Ali bara. Ni okite. Ni okite ni gutukorerera. Yes. General ni nyona ni akena muno kwa jamu inake.
nimenyaga nĩinamanaga ngoro angĩaga kunyona na nĩageragia mũno kwenda kũregana na ũhoro ũcio no ninajua mimi ni dawa yake hiyo nayo hawezi kataa kana tidia gĩtũrogia gũkũ agĩtũhende tũige tunajua it's obvious it's no wa maithoti wa rũthi general we know these things we were not born yesterday no na do mena experience arafu nyingi ona twakire kwa wera za tadi wakimenya ruru ne maundu macio wenu mawendo mugure wendo ni wa Ngai na ni mwega tutige na wendo cio werekeire ri wendo cio werekeire ri tutige na David wa Bwire tukwira nyitaga ki consistently hatari kuhitia ona rimwe ndekwira egwetherera Emira witoa tanga tuanengo genyeruti kidiena ngerekia ruti kejinya gitumo deine takinya gitumo deine tugamende barabara shogeria mokera ngana moire tunangege Komika Tera kumudie kemoria rengaria kya kijereta go akinyi na de mwari wa okeshi Akinya kemeria kiwananya ke akisi kenyoria rengaria kwa na ninge kuria nyumete Moshe witoa tanga Akinyare kia komenya Kusiongonjo nega tanga Kibago tireza mati Natare agado koma Kimwera kwe matere Kimwera kwe madoroko Nanige wetoda mati Tukuateta kwa toteru Komenya, sesio de gatanga, kibago tireza maki, nadare agado kuma. Abuela kwe materere, tukwela kwe madoroko, nanige wetoda maki, tukweteta kwa toteru. Neto. Oh.
Tondo ni kono twete otorone gesukiai kwa kwa gitwa ni ndonyo no ria ngwendire ukagea matiri pondonyo ya mutidi ire wathiria mwico no thi kwage nimenyete otorona moyo tike bande kiria gia thirikari batiakoya kingi ndireciragia ingĩkwo ngiuga ũragwoĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ndĩreciragia ndari ngĩkĩonjera ũyũ ngĩrũgama igoti-inĩ uge tuohwo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra Johnny Sweet wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwo ngiuga ũragwoĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Rwanda kaindarumire ungai Johnny woi wei nyogwo mwaka gathukia ikundo rĩa wendo waku arĩ nĩakĩnyitia ũngururagie ta makũmbĩ ma mũgithi asante etagwo John D rwimbo rwake rwega rwitukinyiria cihandite wega thaa 10 cia hwaini muci uyu wa utugi no tana Inoro FM na riu nigetha tukorwo tukinegererio mohoro ni Jathan Jathan ninakuona wabe tunegererie mohoro ma ithaa riri nigetha tugicokereria kwambire riu nginya cihande thaa 2 cia hwaini riu tukorwo tukirika thini wi haro cito tugigarike proper tukirutaga nginya furana tondu riu guku rugari ugikorwo ukiri undu ungi karibu sana muthikiriria haria hothe ori ni thaa 10 airikitie kwihanda wega